Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ rũhonge rwa Nakuru Nancy Sigei yugĩte no irathiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gũthagania mahenya macio ma marathon. Preparation iko katika hali ya juu kabisa katika ile hali ya what we call the home stretch, ndiposa unaona siku ya leo tumefika mahali hapa kutoka vitengo mbalimbali. Tumepima mara kadhaa hizi route zote, na kile ambacho kimebaki tu ni ofisi yetu kuu kuja kupitiza. Tuna uhakika kwamba tumepima sawa sawa, lakini tunangojea tu kuambiwa iko sawa. Mahenya maya maria magatabanio tariki 3 mweri ũkĩte, itanya rĩa mori nene nĩ kũhunjia ndeto ĩgiĩ kũgitĩra mũtitũ wa Mau ũrĩa nĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ. Ateng'eri 5,000 kuma ituri ciothe cia bũrũri magĩtanywo gũkanyita itemi. All the professional athletes will have to be timed so that we can be sure that there is an integrity in the race. Ministry ya mĩtitũ na maria matũrigicĩirie ĩrĩa nĩyo aharĩrĩria anene a mahenya maya yugĩte mahenya maya nĩ megũteithia hanene harĩ gũthaitĩra mĩtitũ na maria matũrigicĩirie bũrũri-inĩ. So we are calling upon all the stakeholders to actually put in their best effort to ensure that at the end of the day we have a successful event. As we wrap up the first edition, we have Her Excellency the First Lady coming here. She will be right here in Baringo Primary School on 25th, which is next week on Thursday. So we continue to invite all the stakeholders of the program to join us in this lined up activities. Mahenya ma mwaka ũyũ nĩ mongereirwo wathi mwerũ, ateng'eri magĩteng'era kilomita 42, kilomita 21 na kilomita 10 harĩ ahotani magathũkĩrwo kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari na iheo ingĩ. We are ready for 3rd July. The registration closes on 29th June. And I was just doing a countdown and we only have 12 days left. We want to plead to our people to come up in large numbers and also cooperate with the traffic teams so that we don't interfere with the marathon. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.